Thengiũ mũno harĩa hothe ũrĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Message yaku kana ndũmĩrĩri yaku, mawoni maku nĩ ma bata mũno mũno harĩ ndereti iria tũkoragwo nacio. Nĩ ũhoro gũthira nĩ twamuramura magathĩti na rĩu twĩ ndereti-inĩ, na ndĩrenda twarie ũhoro wa ũkũria wa matũũra. Na ndeto ici tũgũciaria na mũthuri ũgwĩtwo John Mwangi, nĩ mũhũri biacara, nĩ mũikari, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gatundu North, kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũraigua ndemu cirakwo ciumanĩte thutha. Ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mũthuri ti John Mwangi, geithĩka mũno rũcinĩ, karibu sana Inooro TV, na no tũkĩenda gũkũmenya makĩria. Asante sana Bwana Kamau. Niĩ njĩtagwo John Mwangi wa Kariuki, mũikari wa Gatundu North na itũra rĩa Mwĩmuto, Kiambu County. Ĩĩ. Kwĩ thayũ? Kũu gwĩ thayũ, gũtirĩ gũtirĩ ũndũ mũhĩtanu. Nĩguo. Ĩĩ. Ndikana kwanyu kũhana ta gũkũ kũngĩ kwĩ mbura kwanyu? Aca, no riũa. Riũa nĩ rĩingĩ ona thĩna wa maĩ. Ĩĩ. Mũkĩrĩ na thĩna wa maĩ atĩa na hau ndaigua he ndemu yagĩakirwo? Ũcio nĩ mũingĩ mũno na nĩkĩo kĩratũma one ĩno ĩrenda gwakwo, tondũ nĩ tuonete ĩyo ĩngĩ na tũtikoretwo tũgĩteithĩka. Rĩu tũkona no thĩna tũrongererwo. Kwĩna mĩbango ya gwaka ndemu ĩngĩ? Ĩĩ. Tatwĩre kũrathiĩ atĩa, tondũ we nĩwe mũikari mũtĩ gĩtina, nĩwe ũĩ kĩrĩa. Nĩ ma ũĩ kĩrĩa thambwe ĩrĩaga. Ndamu ĩyo ĩrenda gwakwo ĩretwo Ndarugo 2, na ndeto ĩyo yambĩrĩirie o mweri wa 9 last year, nĩguo twambĩrĩirie kuona ndariri. Na kuma last year nĩ twaikarire ta mĩaka mĩeri 2.5 tũkĩona China ũkĩingĩra mĩgũnda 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 ĩ mategũtwĩra. Rĩu tũkarigwo nĩ kĩ, na tondũ nĩ kwarĩ na ũhoro wa barabara cia Mau Mau iria feeder road, tweciragia nĩ wĩra ũcio mararuta, tondũ maingĩ ũkũmona kũu barabara, koguo tũtiacokire kũmoria. Rĩu finally nĩguo mambĩrĩirie kũingĩra mĩgũnda mĩgũnda itũ. Haiya. No nĩwona China matiraria. Tũkamake effort, tũgathiĩ kwa DCC, tũkamũria ĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ, agatwĩra ndoĩ, atwĩra ndoĩ. Haya, tũkauma hau tũgathiĩ nginya kwa Athi Water, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũkũ, makauga onao matiũĩ, tondũ rĩu arĩa rĩ rĩngĩ nĩ tũra insist tũkamoria nĩkĩ, magatwĩra nĩ ndemu, no rĩu arĩa nĩ waigua mauga matiũĩ. Haya, tũgagĩcoka tũkerwo ona mwamona rĩ mũtwĩre nĩ DCC. Hĩndĩ ĩyo tũkamona rĩngĩ, tũgathiĩ no maroka ĩĩ, ona finally augire moka maingatwo na matikagũthwo. DCC we mwene. Matikahũrwo no maingatwo. No maingatwo. Rĩu nĩ mathire mĩgũnda ĩigana ũna magĩcokithagio, no nĩ wona marauma mwena ũyũ magathiĩ mwena ũrĩa. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mareka no? Ũramona mambĩte macini ciao makĩingĩra kũu mĩgũnda, ndũramenya nĩkĩ marathima. Haiya. Ehe. Andũ matirakĩaria. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ maroka na thigari. Rĩu ndeto ĩyo ĩgĩtũhĩngĩca mũno. Rĩu nĩguo twambĩrĩirie kũrũmĩrĩra na kwandĩka marũa, tũgatwara kwa Athi Water. Athi Water ona matiratũcokeria marũa ma receive, no matiracokia. DCC twatwara, ona kuo gũtiracokio marũa, magaikara ũguo. Marũa mayo maroiga atĩa? Tũroria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na tũtiũrĩtio, tondũ hĩndĩ ĩyo yothe ĩrathiĩ na mbere raia ndĩrĩ yetwo mũcemanio, ndĩrĩ yerwo atĩa. Ona up to now gũtirĩ gwekwo public participation ĩrĩa andũ mangĩrwo nĩ kũrendwo gwĩkwo na nĩgetha either metĩkĩre kana marege. Marege. Gũtirĩ gwekwo. Rĩu ndeto ĩyo yathiĩ ũguo rĩ, Finally nĩguo gwagĩkinyire handũ rĩu tũgĩtwo Mwetwo nũ? Nĩ DCC. Atwĩta-rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ekwenda gũtũgayania andũ arĩa mathurĩtwo nĩ raia, tondũ twanyitĩte kwĩna location ithatũ na njuge nĩ inya, no harĩ ĩmwe ĩnyitanĩte. He Kanjukũ, he Mwĩmuto, he Gatei na Gathaitĩ. Rĩu Gatei na Gathaitĩ rĩ, gũgĩthurwo andũ atatũ, Mwĩmuto atatũ na Kanjukũ atatũ. Rĩu rĩrĩa DCC etana mũcemanio rĩ, etire andũ acio Ana. Committee members. Handũ 9. Handũ 9, na nĩ harĩ na ex officios erĩ, koguo twarĩ 11. No eta andũ aigana? Ana. Ana. Atiga andũ 7 nja. Atiga 7 nja. Agĩcoka agĩetha erĩ marĩ atatũ a community, ameta kando tondũ magĩikaraga thĩ na macibũ. Rĩu macibũ nĩ makĩũĩ andũ mekuga ng'ania nĩetwo, ng'ania nĩetwo. Rĩu no ũmwe ndokire, guokire erĩ. Rĩu rĩrĩa magĩũkire rĩ, na niĩ ngĩmenya rĩ, ngĩkĩ notify committee members, ngĩmera gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo, tũgũthiĩ ithuothe nĩgetha tũkĩigue ũrĩa areka atĩa. Tũrenda kwĩrwo. Tũrenda kwĩrwo. Nĩ twagĩthire na nĩ ambire kũrehe thĩna kũria andũ aya moka nĩkĩ, oragia macibũ kamũtanakinyia ndũmĩrĩri ũrĩa tũraugire. Nĩguo ndarũgamire ngĩkĩmwĩra nĩ niĩ ndĩmerire moke, akĩnjũria wĩ ũ, ngĩmwĩra nĩ niĩ chairman wa ngurubu ĩno na nĩwe thurĩtwo nĩkĩ. Nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ. Nĩ akirie ta ndagĩka cigana ũna na ngĩmwĩra tugire angĩkorwo nĩ ũkũmagiria rĩ, rĩu ũmagirĩrie kũ? Gũkũ. Gũkũ. Finally nĩ akiugire gĩikare thĩ, tũgĩikara thĩ. Agenda yarĩ twĩtĩkĩrie matinga, na hĩndĩ ĩyo mena engineers erĩ a Athi Water, na harĩ mũirĩtu marĩ nake wa kuma kwa Athi Water. Rĩu twĩragwo twĩtĩkĩrie matinga maingĩre ground, mathiĩ mageke sampling, magatake samples, na harĩa itinga rĩu rĩkũgera rĩ, andũ nĩ mekũrĩhwo. Ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, mũrĩ mwaiguithanĩria na andũ aya kĩrĩa makarĩhwo? Ha, kĩũria kĩega. Akiuga mũirĩtu nĩ wacokirie akiuga ĩhĩ, mũkũrĩhwo na mamĩtaga market value, nĩguo mamĩtaga. Tũkĩmũria market value rĩ, na nĩwe na niĩ rĩ, githĩ to nginya tũgĩkorwo tũiguithanĩirie? Makiugire tũtikũhĩtania. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, o hanini tu bwana Mwangi rĩ, Ĩĩ. Mũrarĩhwo makinya ma itinga ĩ, kana rĩu nĩ mũgũnda wothe nĩgetha Aca, ndemu yaku? ti mũrũnga, ti mũgũnda wothe, nĩ itinga harĩa rĩrĩgera nĩgetha rĩthiĩ harĩa rĩrathiĩ gũthegetha, tondũ hena irima rĩrathiĩ gũthegethwo nĩgetha moe samples Ya tĩri iria marathiĩ ũcio. gũthima. Okay. Hau nĩho hara kĩrĩa gĩothe gĩgũthũkĩrio hau rĩ, O nĩkĩo gĩkũrĩhwo. Nĩkĩo marauga mekũrĩha. Haya, market value. Market value. Tũkĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu tũkĩaragia ũhoro wa market value rĩ, hau nĩ ha nĩ ũndũ ũmwe ũratũma mũkorwo mũkĩ kĩhoto gitũ rĩ mũgĩkiuna, tondũ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũiguithanĩirie na atĩ nĩ kũroka ũguo. Rĩu rĩrĩa twakĩgianire mũno rĩ na mũcemanio ũyũ rĩ, tũkĩmwĩra ĩhĩ, ithuĩ ta members, ta committee members rĩ, tũtingĩtĩkĩria tondũ mũingĩ nĩguo ũngĩruta kĩ ũhoro ũcio, na nĩo ngĩkĩmũhoya ngĩmwĩra reke nyambe thiĩ njamanie na mũingĩ. Ndacemania nao rĩ, ndĩmahe riboti ĩyo yaku, ũrĩa mariuga rĩ nitakwambia. Na twarĩ na macibũ hau. Thutha wa thikũ 3 rĩ, nĩguo ndagĩthire ngĩgĩta andũ tũgĩcemania harĩa tũcemanagia. Ngĩkĩmahe ũhoro ũcio, makiuga ca, tondũ andũ aya nĩ maratũraga maregete atĩ nĩ kũrakwo ndemu, ona rĩu ithuĩ tũtikwenda ndemu, koguo na hatirĩ bata wa gũthiĩ gũthegetha marima, koguo na kuoya samples icio rĩ, Itirĩ na itirĩ bata. Na bata, tondũ ti ndemu tũrenda. Na tena twĩna ndemu ĩngĩ haha Karĩmĩnũ, Karĩmĩnũ tu. Na Karĩmĩnũ tu rĩ, ĩ kilomita ici ona ndigwĩciria nĩ nginyu. Haya. Just 3 kilometers, you can imagine. Ĩĩ. Tondũ nĩ rũĩ rũrũ na rũrũ rũngĩ, hatirĩ rwĩ haha gatagatĩ. Aca. Acha, gũtirĩ rwĩ hau. Ah. Nĩ rũrũ rwa Karĩmĩnũ, Aha. ũgoka rũrũ rũngĩ rwĩtagwo Gĩthobokoni. Na Gĩthobokoni na Ndarugũ rĩ, icamanĩirie hau marenda gwaka. Koguo he karĩnji gokĩte gagathira, gagathirĩra hau, kau getagwo Mwĩmuto. Gathirĩire hau. Njũĩ icio ikagomana hau. Hau magomano-inĩ nĩho harendwo hau hakwo. Nĩho harendwo hakwo. Ndarugo tu. Ndarugũ tu. Okay. Rĩu ona mũcemanio ũyũ ndeka rĩ, macibũ mekuo twĩ nao. Koguo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, DCC akĩhũrĩra, ĩkĩnjũria mũcemanio ũrathire atĩa. Ngĩmwĩra ona itakwĩrĩte rĩ, ĩrwo nĩ macibũ, tondũ mararĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Mararĩ kũndũ kũu na nĩ maraiguire ũrĩa community ĩraugi. Ĩraugire. Ĩraugire. Rĩu nĩguo akĩrwo, akĩrwo andũ nĩ mararegire rĩ, tũgĩgĩkira, matiarũgamĩire hau, twakira. Acokire, tondũ rĩu ithuĩ komiti tũtinetĩkania na ũrĩa ekwendaga rĩ, acokire kũrĩa kũrĩa kĩaria, agĩetha andũ maigana ũna, etha andũ maigana ũna na magĩtwo, makĩgĩa na mũcemanio, of which ndiũĩ mũcemanio wagĩthire atĩa, ĩ tondũ ndiakĩrĩ kuo. Rĩu gũgĩtuĩka kwĩna andũ angĩ marabemberethwo nĩgetha marĩtĩkĩria, no kwa mũtino rĩ, aya rĩ, ona ingĩ matirĩ taitũ. Aca. Nĩ anake ũguo. Oh, aya metwo. Aya metwo. Ti ene ng'ũndũ. Ti ono ene ng'ũndũ. Na thutha kau rĩ, mona ndeto ĩno ndĩna bauru haha rĩ, nĩ gwetanirwo mũcemanio ũngĩ. Ehe. Nĩ DO1, hĩndĩ ĩyo DCC ndarĩ kuo. DO1 mena injinia ũkoragwo Karĩmĩnũ wĩtagwo Mũhĩa. Nĩ gwetanwo ũngĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ twetwo twĩ komiti, tũkĩingĩra. Agenda ĩrĩa yaigĩrĩirwo haha rĩ, no ĩrĩa ya gwĩtĩkĩria marima mathiĩ magekete. Magacabu. Makenjwo. Ngĩkĩra DO1 atĩrĩrĩ, agenda ĩno no tũrarĩ nayo mũcemanio ũcio ũngĩ, na already andũ rĩ, nĩ makonkurudire na makiuga ũrĩa marenda. Na nĩ maregire, koguo tũngĩũka kũmĩarĩrĩria rĩ, na ũrĩa andũ maugire mũtirĩ mũratatua rĩ, then tũtirĩ ũndũ tũreka. Haya, nĩ gwagĩthire ĩyo, toguo ndagweta ũhoro wa public participation ĩrĩa ĩtarĩ yekwo, ona hĩndĩ ĩyo ndĩekĩtwo. Koguo engineer Mũhĩa rĩ, ainsistaga gwĩkwo public participation, na agĩthiĩ akĩandĩka ngathĩ, agĩtangatha ngathĩti-inĩ ĩrĩa acokire akĩgayania andũ maita macio mana. Mana. Kũringana na kĩ? Na sublocation. No rĩrĩa tũreka mũcemanio rĩ, tũiganagĩra handũ hamwe. Nĩwona, eh? Ĩĩ. Magĩco mĩcemanio ĩno ĩgĩcoka ĩgĩkĩrwo ithaa rĩu rĩmwe rĩa thaa icio, thaa 3. Thaa 3. Cia rũcinĩ. Cia rũcinĩ. Rĩu tũgĩkĩona rĩu rĩ, haha hena mũthako ũrathakwo na mũrendwo nĩgetha kũrĩa ũrĩa kũrĩrwo rĩ, eh? Gũtuĩke ona gũkũ na Gũtuĩke ona kũrĩa gũkũ rĩ. na kũrĩa. Nĩguo kwerwo. Haya. Nĩ ndagĩire na mũcemanio mbere ya wao and we agreed ithuothe na tũkĩiguithanĩria. Koguo na mĩcemanio ĩno yekirwo, ĩno yeragwo nĩ public participation rĩ, ndiaciarire matunda. Aca. Tondũ ona ngwĩciria ũrĩa waikarire mũno rĩ, ndigwĩciria kũrĩ waninire ithaa, tondũ andũ no kũrũgama marũgamire. Makie. Merwo ũrĩa marenda, mamera marĩkia, mahe andũ ĩ mambĩrĩrie gũgĩ contribute, marũgamire makiuga ithuĩ nĩ twaugire na tũticenjetie atĩ tũtikwenda ndemu kũndũ gũkũ. Kũndũ Haya, gũkũ. Na Na gĩtũmi nĩ tondũ ndemu ĩno na ĩno nĩ ikuhanĩrĩirie mũno, igũka ithũkie rĩera na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na gĩtũmi kĩngĩ, mĩgũnda ĩyo ya hau haitũ nĩ agricultural land, mĩgũnda fertile ĩrĩ indo nyingĩ mũno. Makĩona atĩrĩrĩ, tũtingĩrutwo haha tũtwarwo kũrĩa kũrateithio, eh? Na ithuĩ nĩ gũteithania tũteithanagia, tondũ irio ici tũgethaga gũkũ rĩ, tũtininaga, nĩ kwendia twendagia. Rĩu koguo tũrutĩtwo gũkũ rĩ, githĩ mũtirakĩongerera athĩni kũrĩa, na ona arĩa mũtikĩrĩkĩtie gwĩteithia? Otherwise tukĩrĩ na itũmi icio iria tũrauga ciguo, na nĩkĩo ũrona tũgĩkorwo tũkorwo twĩ na ũregani ũcio. Nĩguo wa Na ndemu ĩno. Tũtiregaga project ya thirikari. Ithuĩ tũtiramĩrega. No hena Ndarugo 1 kũrĩa mathimĩte, nĩnjũĩ nĩ ũiguaga Thĩka na nĩ Thĩka, ũkũĩ Thĩka. kũrĩa Mũnyũ. Oh, Mũnyũ. Mũnyũ nĩ harĩa kĩanda wa Thĩka. Kĩanda wa taũni ya tũrorete na Garissa. Ũrorete na Garissa. Okay. Ĩĩ, wahĩtũka nyũmba i hau ciĩtagwo cia Kabogorĩ, kũingĩra. Na kũu nĩkuo Mũnyũ. Ĩĩ, nĩ kũu nĩkuo Mũnyũ. Nĩkuo Ndarugo wani yarĩ. Nĩkuo Ndarugo wanu mathimĩte. Ona nĩ mekĩte ona public participation na nĩ ona beacons nĩ maigĩte kũu. Nĩkuo ndemu ĩno ĩbatiĩ twarwo. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ onakuo nĩ magĩthimĩte rĩ, mangĩmĩtwara kũu rĩ, we are comfortable. Kwĩ rũĩ. O rũĩ rũrũ. Oh, O rũrũ marenda gũthima rĩ, angĩkorwo no nginya mende maĩ ma Ndarugu rĩ. Gĩthobokoni. Gĩthobokoni na ciũkĩte ikanyitana na Ndarugu. Rĩu rũgaikũrũka rĩu Ndarugu. Oh, okay. Nona eh koguo angĩkorwo no maĩ maya marenda rĩ, me kũu. Mangiuma hau, mangiuma hau rĩ, Gatũndũ South rĩ, kwĩna njũĩ ta ici. Haya, thengi mũno bwana Mwangi. Yes. Nĩ njũĩ andũ nĩ mekorwo magĩtũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno. Tũraria ũhoro wa ũkũria wa matũra, waki wa ndemu ĩretwo Ndarugo 2 kũrĩa Gatũndũ North. Ũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ ma na njĩra cia SMS nĩ ũrareganwo naguo nĩ aikari a matũra marĩa ndemu ĩno ĩratuĩka ĩgwakwo. He mũndũ ũrauga Gatũndũ North ĩtige gũthumbũrwo rĩngĩ na maũndũ macio ma waki wa ndemu. Ũyũ agacoka akauga atĩ ningĩ Gatũndũ North ndĩtambũragwo nĩ thirikari, arĩa tũthuraga mathiaga gũtwendia, no ndemu tu tuonaga gũkũ cigĩakwo. Ta rĩu no ũigue atĩ nĩ gwakwo kĩa hinya. Haya, mũirũrĩ kuma Gathaiti arauga ithuĩ Kamau tũtirĩ na thĩna na ndemu, nĩ tũramĩenda, andũ arĩa atongu nĩo matarenda ndemu. Nĩguo mũirũrĩ arauga. No wĩtĩkanie nake atĩ Aca. itonga cia Gatũndũ nĩcio citarenda ndemu? Aca, ndingĩtĩkania nake. Ngĩtĩkania na mũirũrĩ na andũ acio matiagaga. Ona hĩndĩ ya Kristo kwarĩ o andũ a mũthemba ũcio. Ona thirikari-inĩ ĩno ĩkuo ĩrĩ ona andũ acio a opposition acio nĩ makoragwo kuo. Matiagaga. Na matiagaga na matikaga. Haya, ngwĩyũragia atĩrĩ bwana Mwangi. Ndemu ĩno Ndarugo 2 ĩrakwo handũ haigana atĩa? Keroya kwa kũndũ kũnene atĩa? Ĩ nĩ ĩroya kũndũ kũnene. Kũnene mũno, tondũ rũthingo rĩ, ruo rwene mbere maugĩte nĩ mita 50. Kũraiha. Kũraiha. Maracoka marongerera irakinya 52 meters. Rĩu ũngĩkĩ imagine 52 meters maĩ macoke rĩ, megũthiĩ kũndũ kũraihu mũno. Na nĩkĩo maroka makaingĩra rũĩ rwa Gĩthobokoni na makaingĩra rwa Ndarugo, na nĩ marathiĩ kũnene. Tondũ nĩ marutĩte ga sketch kau na gakoneka ũrĩa kahana. Haya, Karĩmĩnũ ona nĩ anjirie kũgĩa maĩ. Ĩyo nĩ yambĩrĩirie kũgĩa maĩ. Na nĩ rĩu kwĩna riũa mũno rĩ, makorwo nĩ mambĩte kũrũgama kũiyũra rĩ, rĩu makĩrĩ o kuo. Makĩrĩ o kuo. Haya, ũngĩrora ndemu ya Karĩmĩnũ na ĩno ya Ndarugo tu, mũrauga atĩ nĩ cirakuhanĩrĩria mũno. Na kĩndũ ta kilomita 3. Harĩ na ũgwati. Nĩ ũgwati ũrĩkũ wĩho ndemu gũkuhanĩrĩria hihi? One, rĩera nĩ rĩgũcenjia na rĩcenjie mũno. Kũrĩkoragwo kĩbii kũu. Ona kũgĩe heho. Oh, ĩĩ, ĩĩ. Kũndũ kũu nĩ tũrĩmaga kahũa. Kahũa nĩ ũĩ nĩ karwaraga CBD. Na karwaraga na CBD ĩrehagwo nĩ heho. Koguo nĩ wona nĩ tuongerera. Kũndũ kũu twĩna andũ akũrũ arĩa mekũhutio nĩ heho ĩyo. Mũndũ wothe wĩna arthritis na whatever, no nginya ahinyĩrĩrio nĩ kĩ? Nĩ rĩera rĩu. O ta ũrĩa ũĩ ndũngĩruta ng'ombe Nyandarũa, ũmĩrehe Kiambu kana ũmĩtware Ikamba-inĩ, ũtangĩmĩthecithia cindano no ĩgũkua. Rĩu koguo nake mũndũ ũyũ ũngĩmũruta gũkũ ũmũtware handũ hangĩ, tondũ gũtikĩrĩ handũ, ĩ handũ maratwara andũ o ta haha, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gwetha. Rĩu ũgakora nĩ ũkũ affectwo nĩ rĩera rĩu. Number 2, kwĩna andũ arĩa maratigwo ndemu ĩngĩakwo o ta ũrĩa Karĩmĩnũ kũhana. Andũ acio nao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo amarũmbũĩtie. Ona compensation ĩgĩkwo rĩ, gũtirĩ mũndũ marũmbũyagia. No nĩ waigua nĩ mara affectwo na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ? No makĩrĩhirwo. Arĩa matigagwo matirĩhagwo. Oh, agũtigwo matirĩhagwo. Agũtigwo matirĩhagwo. Oh, athii nĩo Arakĩrĩhwo kĩ? Na nĩ No agĩtigwo. nĩ wona nĩ affectwo nĩ rĩera. Mũndũ ũyũ ũratigwo. Indo ciake nĩ cia affectwo nĩ rĩera. No nĩ wona ndararĩhwo. Mbeca cianeo ũrĩa na nĩ athiĩ. Cianeo ũrĩa na nĩ athiĩ. No nake athiĩ ũtũũro mwega. Haya, mũneanĩre ũrĩa maraneana naguo rĩ. Naguo nĩ mũũru. Compensation. Compensation. Ti njega nĩkĩ? Nĩ njũru mũno. Niĩ ndĩraria ũguo ndĩna ũira tondũ ndarĩ ũmwe wa kũu. Ndĩna mũgũnda wĩ kũu. Kũrĩa Karĩmĩnũ. Kũrĩa Karĩmĩnũ. Oh, good. Na nĩ ndahutirio. Na mũgũnda wakwa nĩ wathire almost 2 acres. Na nĩ warĩ na macani, nĩ warĩ na marigũ, nĩ warĩ na ndũma, warĩ na mĩtĩ, warĩ na kila kitu. Now, kũrĩha kũrĩa marĩhaga, ona wandio ndĩ nayo, marĩhaga, maugĩte mararĩha mirioni icio Ithatũ. Ithatũ. Kwa ĩka ĩmwe. Magacoka makarenga igoti ciatigaraga 2.6 Pa ĩka. Pa ĩka. Ũngĩthiĩ kũndũ kũu kũgũra ĩka rĩ, right now, nĩ hinya mũno wone ĩka ĩmwe na mirioni icio. Igĩrĩ na nuthu. Inya. Inya. Aha. Rĩu mĩgũnda ĩna goro. Rĩu mĩgũnda ĩna goro. Ona hĩndĩ ĩyo yarĩ na goro. No rĩu nĩ ũndũ wa National Land Commission nĩ makĩrĩ mathabu mao marĩa mekaga. Marĩa atarenda kũmenya, value ĩrĩa ĩkuo. No ũkorwo value ĩrĩa menayo no ũkorwo yekĩtwo mĩaka ta 10. Na nĩyo mũroka gwĩka atĩa? Kũhũthĩra. Kũrĩhwo nayo. Rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ, nĩ ũhinyanĩrĩria. Tondũ ta rĩu mũgũnda ũcio wakwa rĩ, almost 2 acres rĩ, ndarĩhirwo mirioni icio. Inya. Mirioni inya na ngiri magana macio. Matatũ. That is what I was paid. Warĩhirwo hamwe hamwe? Icio nĩ ũkũrĩhwo. Ciĩ hamwe, ciĩ Ciĩ kamwe, ciĩ hamwe. ka-. No kũrĩ andũ matarĩhagwo, ona ũmũthĩ matarĩ marĩhwo. Gĩtũmi, he mĩgũnda rĩngĩ ĩkĩrĩ na issue. Woka gokarĩhwo indo, mũgũnda ũgatigwo. Haya, magĩcoka makĩrega kuonania bacon nginya harĩa makenda thutha wa maĩ kũiyũra. Rĩu rĩrĩa ndemu ĩrambĩrĩirie kũiyũra rĩ, he kũndũ marathi makĩongagĩrĩra right now. No nĩwona mbeca ici nĩ ciatiganire na ici? Eh? Ĩĩ. Ta Aya. ta rĩu ambĩrĩria gũtũmĩra mbeca icio, ici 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 nĩ kaportion, nĩ ciatigana na ici ingĩ, nĩ ciatiganire na cia tĩri. Rĩu ũkona ndeto ĩyo nĩ yathũkirie mũno, ona andũ arĩa matigĩtwo marĩ ahoi kũndũ kũu nĩ aingĩ mũno, na angĩ manengerirwo mbeca, andũ angĩ matarĩ discipline ya mbeca. Ĩ mũndũ ũtarĩ wona mbeca nyingĩ, Ĩĩ, ĩĩ. athire akĩinyua, agĩka maũndũ mata matarĩ matagĩrĩire. Matarĩ na andũ matarĩ na bata. Andũ matithomithagio matananeo mbeca ici. Rĩu ona gũthomithia kũrĩa mathomithirie, tondũ nĩ nderoreire maybe thikũ cigana ũna, no nĩ wona andũ aingĩ we areciria o mbia. Ona ta rĩu, ona ta gũkũ gwitũ, acio ũraigua mararia ũguo atĩ itonga nĩcio o marauga mbeca nĩ ciũke, ona ndĩmoragia atĩ nĩ mbeca irĩkũ mũrauga ciũke, tondũ mũtikĩrĩ mwerwo rĩ, icio mũrauga ciũke nĩ irĩkũ? Nao andũ acio, na reke ngwĩre, Mr. Kamau, Ĩĩ, bwana Mwangi. Kwĩna famĩlĩ nyingĩ mũno ira affectirwo nĩ ndeto ĩyo. Nĩ ũrona andũ aya anini, young fathers na mothers, kĩmwana kĩrathiaga kĩanengerwo mbeca, kĩo nĩ gĩa kũra ndĩgĩtiatiganĩria aya. Aya makua kĩ? Ĩ ciana ici ciatigwo thirĩ kuona ndeto ĩyo, na rĩu ũyũ ndũngĩmũrũgamia tondũ auma na mũhaha wa mbeca, eh? Egũthiĩ agetha gacungwa, nĩwona ũyũ nĩ atigwo. Ona ndegũthiĩ kũnene, egũkorwo kũu. Ĩĩ, o kũu matũra-inĩ, ndegũthiĩ hau gataũni-inĩ. Angĩ Tiwe gũkĩgĩa na ũtũũro mwerũ. Angĩ ũkona nĩ agũra probox, he mũciĩ ũrakoragwo na probox ta inya cigũrĩtwo, we ũkagũra yaku, mũrũ wa nyũkwa yake na ũcio na nginya thoguo. Ĩ to ũcio ũraigua akiuga atĩ nĩ itonga itarenda rĩ, rĩu angĩona mbia rĩ, ekwamba gũteng'erera ngari tondũ oĩ ngari nĩ ũtonga. Ndoĩ nĩ mahũthĩro. Ndoĩ nĩ thĩna. Mũreciria nĩkĩ kĩratũma ndemu ĩno yage gwakwo kũrĩa ĩbatiĩ, kũrĩa Mũnyũ, kũrĩa Thĩka, ĩkorwo ĩkĩrĩhwo kwanyu Gatũndũ North? Gĩtũmi nĩkĩ mũrecirĩria nĩkĩ hihi? Tũrecirĩria either kwĩna andũ mena interest haha gatagatĩ-inĩ, na tũgĩciria ũguo rĩ, nĩ tũrona tondũ mweka ũũ rĩ, kũracoka gũgekwo kaũndũ kangĩ, tondũ ta rĩu nĩ merĩga kũrehe andũ a China, na andũ acio rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte hena imwana ciethirwo igĩũka, ũrĩa itoĩ kana nĩ gũcaina ciacainire kana nĩ kĩ mekire, mangirire China ũke, na China nĩ wokire. Kwenja. Mendaga kwenja marima macio andũ maregire rĩ, na ndeto ĩyo ndĩrĩ ya addresswo rĩ, nĩmo mokaga kwenja. Na that very day niĩ tũrĩ atatũ, tondũ nĩ twetĩte mũcemanio mũthenya ũcio, ndũĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũrata. No tũkwĩrwo atĩ hĩndĩ ĩna nĩ gũgekĩka, ona nĩ ndetire mũcemanio. Rĩu rĩrĩa manũtire kwĩ mũcemanio rĩ, nĩ gũcamonwo twacamonirwo tũrĩ acio kwa DCIO that morning, tũkĩrwo tũthiĩ. Ngĩmwĩra ĩhĩ, njĩta thaa 8 ĩ, tondũ rũcinĩ rĩ ndĩna kaũndũ ngĩrwo hapana. Sai sai. Kesho saa 3 uingie kwa DCIO. Gũtiakĩrĩ ũndũ ũngĩ, tũgĩthiĩ kuo tũrĩ aigana? Mũrĩ andũ atatũ. Niĩ na ũngĩ wĩtagwo Ng'ang'a wa Mũthua. Oh, Maybe nĩ ũmũĩ. Mũhece. Mũhec. Ndamugana, ĩĩ. Na mwanake ũngĩ wĩtagwo Mũteti. Mwathi gwĩka atĩa? Ndũĩ nĩ gũcamonwo twacamonwo. Ah, oh, ti kũhingĩrwo? Ona tũtiaregete ona kũhingĩrwo. Ĩ tondũ ũgũgĩtwo rĩ, ũgũgĩka atĩa? Githĩ ti ũgĩthiĩ? Ĩĩ. Haya, tũkĩũrania rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? He mwanake ũmwe tũkoragwo nake, tondũ onake nĩ affected na nĩ wakiri, tũkĩmwĩta, no by that time arĩ igoti-inĩ. Tũgĩkĩrana rĩu tondũ mathaa nĩ makinyire nĩ tũthiĩ o ũrĩa kũrĩthiĩ. Rĩu mũrathiĩ kwa DC? Kwa DCIO. Wa o hau Gatũ- Kamwangi. Oh, okay. O hau Kamwangi no block ĩyo ya DCC. Tũgĩkĩingĩra DCIO, we mwene ndarĩ kuo, koguo di assistance nĩwe warĩ kuo, madam. Tũgĩkĩingĩra nĩguo twakĩrirwo ĩhĩ tũmwĩtĩte ĩ, na twaingĩra o ũguo tũgĩtio thimũ tũkĩneana tũmwĩtĩte ĩ, tondũ rĩu rĩ mwĩna mũcemanio, na mũcemanio ũcio wanyu rĩ tũrenda kũmenya kũrĩa ũrĩ, tondũ hena andũ angĩ me haha marenda gũthiĩ kũu. Ithuĩ tũgĩkĩmwĩra rĩu rĩ ithuĩ aya tũtiũĩ kũrĩa marathiĩ, no ithuĩ rĩ Nĩtũĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ithuĩ twĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrĩ. Na andũ a Gatũndũ nĩ mũĩ gũcira. No ndwendaga kwĩra ũrĩa kũrĩ. Nĩ ngũthikĩrĩirie. Haya. Ehe. Rĩu rĩrĩa twakĩrirwo ũguo rĩ, tũgĩkĩaria andũ ndũĩ nĩ magĩire mũcemanio me kũrĩa mũcemanio-inĩ ona twĩ gũkũ na nĩ mamenyire twĩ gũkũ, metereire tũhingĩrwo rĩu moke. Nĩ maandamano. Tũtiakĩhingĩrirwo, no kũrĩa no tũramenya ũrĩa kũrathiĩ na gũgĩtũmwo thigari, na ngĩrwo nĩ gwatũmwo thigari. Haya, Caina nĩ wagĩthire mathiĩ kũrĩa mendaga kwambĩrĩria na nĩmakĩnengerirwo security na macibũ na ũũ. Kũrĩa mathiaga kwambĩrĩria rĩ, makĩoneka andũ makĩraise alarm, koguo nĩ morire magĩthiĩ makĩringa mũrĩmo ũcio ũngĩ wĩtagwo Gatei. Rĩu marĩ na igũrũ wa kũrĩa twĩ mũcemanio, no nĩ wona gũkĩrĩ ona andũ. Rĩu mathire makĩingĩra kamũbutĩti keho gatathiĩte thuru, makĩingĩra tondũ nakuo nĩ mangĩathire nĩkuo mendaga kwenja. Nĩguo. Maingĩra rĩ, rĩu gũkĩmenyeka magĩtuĩka kona kũu, na ciarĩ ngari nyingĩ mũno, koguo andũ makĩhinga njĩra na magĩakia mĩaki na makĩgirio kuma. Rĩu gũkĩgĩa thĩna ũtahana thĩna one thati matiahutirie mũndũ. Ndonire ũhoro ũcio. O, nĩ wawonire? Nĩ ndonire ũhoro ũcio, ĩĩ. Bas. Nĩ ndonire kĩrĩa Tondũ DCI DCIO twamwĩrire tũtikuma obici ĩno yaku, tondũ ũrauga nĩ ithuĩ. Ũndũ nĩndamũragia nĩkĩ niĩ ũranjũria ĩhĩ, we nĩwe ũrakĩrĩria mwaki. Ngĩkĩmwĩra ndĩragĩakĩrĩria mwaki nĩkĩ na nĩ raia ĩrakiuga ũguo. Ĩĩ. Koguo ũkĩrwo ndũkuma haha. Tũkĩmwĩra tũtikuma, ona nĩ ithuĩ twamwĩra tũtikuma. Ĩĩ, tondũ ũrakiuga ũrĩa nĩ ithuĩ gũkũhana rĩ. kũu rĩ, no karĩ ithuĩ. Aca, tondũ wakiuga nĩ ithuĩ, reke tũgĩikare nawe Reke haha. tũikare o haha. Rĩu ona finally agĩtwĩra ĩhĩ, umai, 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 umai. Tũkiuma. Rĩu rĩrĩa gwathũkire biũ, Rĩu hĩndĩ ĩyo mũingĩ wĩ nja. Rĩu ũhingire bara. Nĩ ũhingire na mĩaki yakio narĩ ona matingĩhingũrwo na gĩcicio. Rĩu nĩguo DO aumire kũu obici, e obici kũu igũrũ, akĩngora, "Chairman, ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa tondũ nĩ gũthũkire, ũthiĩ ũhingũrithĩrie ngari irĩkũ." Icio. Icio kaira twarangĩtie hau rĩ, ningĩ akĩambata igũrũ, agĩcoka rĩngĩ agĩkĩnjĩra, ngĩmwĩra reke thiĩ. So nĩ ndagĩthire na ngĩkĩhoreria mũingĩ, tũgĩkĩaria, magĩkĩdemand no nginya twĩrwo nĩkĩ megũkaga gwĩka. So ngĩkĩra cibũ arie, he cibũ ũmwe matendaga arie wĩtagwo Kĩrongo. Nĩkĩ? Maugaga nĩwe ũra insight, nĩ aramathiganĩra. Rĩu ũngĩ wĩtagwo Muya, ũcio wa Gatei, rĩu nĩwe wakĩaririe na andũ, agĩkĩmera rĩu ithuĩ rĩ na tũrĩ andĩkwo rĩ, ithuĩ nĩ order tũheagwo na tũtirĩ na ũru. Finally magĩkĩdemand DO oke. DO nĩ aregire gũka. Agĩkĩra OCS ndekũhota gũka, tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka. OCS agĩkĩnjĩra, ngĩmwĩra gĩthiĩ wethe mũndũ ũmwe wa Thiwota oke arĩrie andũ. Ndahoreria andũ, agĩkĩoya gakerwo agĩkĩaria, no akĩrĩkĩrĩria no arathũkia. Tondũ augire ona Karĩmĩnũ nĩguo gwathiaga. Rĩu ningĩ andũ makĩgũrũka. You see? Ĩ nake eh Rĩu ningĩ ngĩkĩhoreria andũ. Ngĩkĩmera rĩu rĩ, rĩu nĩ mahingũrĩrwo. Eh eh No manjĩrire rĩu rĩ, ithuĩ nĩ tũhingire, nao nĩ mahingũre. You know nĩ macibũ meheririe na makĩhoragia mĩaki. Aya. Yes, andũ nĩ maregire tondũ marĩ agitated mũno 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 na marĩ arakaru ona tiga nĩ gũkorwo na thayũ mũingĩ rĩ, korwo nĩ kũndũ kũngĩ rĩ, icio ngari ciothe ingĩarĩ mwaki, nĩ kũngĩagĩire gĩkuũ kũu. Aya. Ĩĩ, korwo nĩ kũndũ kũngĩ, nĩ tondũ ningĩ roragĩra kũndũ kũngĩ andũ angĩ matarĩ itherũ, no gũtirĩ mũndũ wahutirio. Rĩu tũgĩkĩhingũrĩra ngari igĩka atĩa? Cigĩthiĩ. Cigĩthiĩ. Nao andũ aya rĩ, ngona thirikari ndĩratwendera wega, na nĩkĩo ũrona, nĩkĩo ũraiguire ngĩenda kuga no twende tũiguo, tondũ he hĩndĩ mũcemanio ũyũ ngũkwĩrĩte ndĩa nini ya ithaa rĩmwe rĩ, na ĩkĩharagana rĩ, njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. CS nĩ okire Karĩmĩnũ na akĩaria rĩ, augire twende kana tũtiende, damu nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ gwakwo. Nĩ ĩgwakwo. Ciĩcio thirikari ĩno njerũ. Ĩ wahome. Ĩ ĩ mwende kana mũtiende, twende kana tũtiende, nĩ Ndarugo ĩrakwo. tu nĩ ĩrakwo. Nĩ ĩrakwo. Nĩ ĩgwakwo Na kũrĩa nĩyo project ya president ya mbere, na no mũhaka ĩkũraunjwo March. Rĩu rĩrĩa twaiguire ũguo rĩ, tũgĩkĩona rĩu rĩ, tũngĩruta wĩra wa mũthemba ũcio rĩ, no tũkorwo tũtekũruta wĩra wega, tondũ wĩ ta mũtongoria warĩtie ciugo ta icio rĩ, ti ciugo njega, twambe tuge ũguo, tondũ nĩ wagĩrĩire gũka on the ground ũthikĩrĩrie andũ. Ĩyo nake we mwene oke athikĩrĩrie andũ, mũrauga mũtirenda nĩkĩ, nake amaiguithie, tondũ ko ndeto ĩno yothe nĩ ĩkoretwo ĩkĩario rĩ, maybe andũ nĩ mangĩrĩ mangiri either ĩtwarwo Munyu kana makĩiguithanie. Nĩguo. Ĩĩ. Aya, ndenda tũhũmũke, chairman. Asante. No rĩrĩ, tũtanahũmũka ndagĩka ĩmwe tu, itũra rĩrĩ rĩna ũtongoria, rĩna MCAs, rĩna member of parliament, kwĩna governor, ona senator, ona uma nĩ rep kuo. Atongoria o maroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ gwakwo kwa kwa demu Ndarugu 2 dam? Haya, atongoria. Wacokia kĩu tũhũmũke. MP wa gwitũ etagwo Kururia. Nĩ Kũrũria. Nĩ wamuona, eh? Ĩĩ, nĩ mũki gũkũ ma. He mũthenya okire, mũthenya ũmwe, na ndarĩ oka rĩngĩ. Na mũthenya ũcio rĩ, nĩ aririe atĩ onake aranyitanĩra na mũingĩ, no ngwĩciria nĩ pressure ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, tondũ PA wake nĩwe wambĩte gũka rĩ, agĩkĩmwĩra gũkũ rĩ, ũngĩaria the opposite rĩ, ndeto ndĩagĩra. Na clip icio nĩ ikoragwo kuo, ona maybe wanakĩmuona agĩkĩaria. Na arĩkia kwaria ũcio rĩ, ndanacoka gũka rĩngĩ. Tũke MCAs, kũrĩ marokaga, ta wa Gĩtuamba nĩ arĩ oka rĩmwe ũcio, na warĩ mũcemanio wa mbere na akĩaria kidogo. Hena ũngĩ wa kũu Gĩthogokoni wĩtagwo Mose, ũcio nĩ arakoretwo agĩũka. Hena wa Mang'u, na harĩ ũyũ ũngĩ, ũyũ wa, what do we call it, gũkũ Kamwangi, nĩwe ũrũgamĩrĩire kũu, wĩtagwo Jose. Nĩ marokaga. Ona he hĩndĩ ĩmwe ũcio Jose atwĩrĩte ona nĩ mandĩkĩire Athi Water marũa, of which ndagĩtuonirie, nĩ gũtwĩra ũrĩa itoĩ kana nĩ gũtũkenia. Ndũĩ nĩ wega kwario kwario ũrĩa kũrĩ. Yandĩkĩte marũa no nĩ mandĩkĩte marũa komiti yake. Ũndũ atwĩraga nĩ yake nĩyo ya maĩ. Achiamani no ũthekie mũndũ. Nĩguo nĩguo kwarĩ. Haya, akiuga ũguo rĩ, tũkĩmwĩra nĩ wega na nĩ tũkwenda feedback ya ũrĩa mũkwĩrana na kĩ na Athi Water ĩrĩa tũtarĩ tuona ona ũmũthĩ. Gavana tũigua aragĩrio na kũu ũcio makiuga nĩ tũrahũra project cia thirikari. Rĩu rĩu reke njuge andũ acio othe rĩ matikoretwo mena support itũ tiga mũthenya ũcio wa kũrũria na kũrũria iyo twarĩ nake na tũkĩaria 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 mũno, no ngĩmwĩra rĩu rĩ ona whether no ũrauga nĩ ũratũ rĩ, tũngĩkoragwo hamwe. Na akĩnjĩra ndĩmwĩrage rĩrĩa twĩna mĩcemanio, ngĩmwĩra nĩ ndĩkwĩraga amũki. Unfortunate acio MCAs ndĩrerirwo kana tũrerirwo nĩ maretĩtwo othe kwa Athi Water. Haya. Othe. Nĩguo. Ũrĩa itoĩ kĩrĩa maheirwo, tondũ rĩu ona mĩcemanio ĩrĩa njĩtaga matiũkaga. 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 Haya, twambe tũkinye hau, chairman. Asanti. Twambe twĩkĩrie nĩgetha ona ũkĩrerwo kanyamũ ũngĩkunda ũraria no ũthekie mũndũ. Ndũngĩũkire tene? Nĩnyendete mũndũ ũraria ũguo ũraria. Okay, asante. Twambe tũhũmũke, twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrora nginya ciũria iria andũ maroria na wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ, tondũ ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga, compulsory acquisition. Nĩ ũgũtũcokeria kĩu tondũ thirikari nĩyo yekĩra hinya, nĩguo njiguaga. Nĩ tũracokereria twĩna John Mwangi, nĩ wa kuma kũrĩa Gatũndũ North, kũrĩa kũrongoreirio gwakwo ndemu ĩngĩ ĩretwo Ndarugu 2 na andũ matirenda. Ĩĩ, atĩrĩrĩ, anga twĩ bũrũri wa mĩthemba ĩtiganĩte, tondũ ta rĩu he mũndũ ũrauga Kamau gwitũ nĩ Laikipia na ithuĩ tũroria ndemu ciakwo gũkũ. Ĩĩ, nĩ ithiĩ kũu arĩa maretia rĩ matitwarĩrwo. Bwana Kamau, acio maretia rĩ matitwarĩrwo. Ithuĩ tũrarega rĩ yeherio. Cieherio kwani? Ini. Aya, rĩu rĩ, nĩ mũiguaga kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition? Ĩĩ, nĩ tũmĩiguaga. Na already nĩ marandĩkire ngathĩti, maratangathire ngathĩti ya thirikari. Ya thirikari ĩrĩa ĩrauga nĩ mara intend ũhoro wa compulsory acquisition, na matangathĩte mĩgũnda 21 na nĩ harĩa harahingĩrwo maĩ. Twĩ aware no gũthiĩ ũguo, no no tũra no tũretha njĩra ya ũrĩa kũngĩthiĩ. Ũrĩa kũngĩthiĩ, okay. Ndikwenda kuga atĩ harĩ ũndũ twĩkĩte, no nĩho ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩ, bwana Kamau, solution ti ĩyo ya compulsory acquisition. Solution nĩ gũka kwaria na andũ, eh? Ĩĩ. Ndiũ kana nĩ ũrona ko nĩ kwaria na andũ rĩ, you can agree. No rĩu rĩ, gũka gũtũmĩra gĩthũri, gũka gũtũmĩra mĩcinga, gũka gũtũmĩra kĩrĩa kĩngĩ rĩ, ndikuona thirikari tũrathurire gĩthemba kĩu, eh? Na kwanza andũ ona makĩima uhuru, eh? Na nĩ wa kwao makĩhe thirikari ĩno. Rĩu ĩngĩkorwo thirikari ĩno noyo ĩroka gũtũhinyĩrĩria rĩ, kwaga gũtũthikĩrĩria rĩ, ĩ tondũ korwo nĩ tũrathikĩrĩrio rĩ, ni sawa. Na korwo ndeto ĩno nĩ yekirwo from the word go, public participation ĩkwo, andũ nĩ mangĩaiguithanĩirie kana nĩ ĩrakwo kana ndĩra Ndĩrakwo. Ona test ici ciothe mangĩathire gwĩka kũndũ kũngĩ, kana tiguo? Ĩĩ. Korwo twaiguithanĩirie haha hatirakwo rĩ, mangĩathire kũndũ kũngĩ kana kũu Laikipia andũ marenda. Haya. Ĩĩ. Ndaigua ũgeta mĩgũnda 21 nĩ kuga atĩa? Hau harenda gwakwo rũthingo rĩ, hena andũ arĩa me hau na one he mũgũnda wĩ hau wa mũthuri deceased ũcio wĩna mĩgũnda ta 10, tondũ nĩ hĩndĩ mara process. Ona ũrĩa wĩho nĩ administrator ũrĩa ũtangathĩtwo mĩgũnda 9 mũndũ ũcio. Okay, ndĩrenda kũ understand rĩrĩ, chairman. Ũkiuga mũgũnda ũmwe nĩ kuga atĩa, nĩgetha mũtare ũmwe, ĩrĩ? Taitũ. Oh, nĩ taitũ, taitũ, taitũ. Taitũ ĩmwe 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 ĩmwe. Ĩĩ. Ta rĩu ĩyo ta 10 rĩ, ĩ mũgũnda-inĩ ũmwe, arĩa mara process nĩgetha we Kamau ũgĩe na taitũ yaku, your brother agĩe na yake, ũcio ũngĩ agĩe na yake. Nĩguo mareka atĩ. Harĩ o angĩ makĩnyitanĩte o gĩthemba kĩu, o gĩthemba kĩu. No rĩu rĩ, marorete haha, haha marenda gwaka kĩ? Rũthingo. Nĩgetha inyuĩ na gũkũ igũrũ rĩ, githĩ mũtikaingatwo nĩ maĩ? Ĩ, mũrĩ acorere. Rĩu nĩwona? Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno thirikari ĩragera rĩ, ti ya gũ solve problem, nĩ ya gũ create kĩ? Tondũ ta rĩu ona Mathĩna. mangĩgeria gũka hau rĩ, nĩwona andũ mekũ react o ũrĩa ma reactire. Aya, rĩu chairman rĩ, mheshimiwa wa kwanyu Elijah Kururia nĩ andĩka message haha. Thank you mũno mũhe arauga I support chairman no dam, twambe tũheo motungata ma mũingĩ marĩa tũimĩtwo ta barabara na tũheo maĩ ma Karimeno dam. Koguo mheshimiwa wa kwanyu e hamwe mũno na inyuĩ. Asante mheshimiwa. Yes. Nĩ weka wega. Demu ĩno yenjirwo kũu mũtinyu wa kĩndũ? Gũtirĩ handũ hau hagerete mĩberethi ĩyo. 5. Kamwangi taũni tondũ pipeline ĩrĩ o hau rĩ. Ngari itindaga rũĩ. Hau, hau ũraigua harahingĩrwo nĩho hatindagwo. Hau. Ona niĩ mwene ndindaga ngĩtaha na pick up. Kũu gũtirĩ maĩ, let me tell you. Ona gũkũ ũrona makĩhingũra rĩ, rĩu ti gũkũ. Nĩ na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Gũkũ matirĩ marahingũra. No nao rĩ, no ũkorwo nĩ marĩhingũra makĩaga maĩ biũ. No mĩberethi ĩyo 5. na Kamwangi taũni gũtihetwo maĩ. Ithuĩ ene, tondũ ona mbere twaugaga ndemu ĩno ĩthiaga kwa mũtitũ. Na kũrĩa kwĩ macani ma Kenyatta. Mwena ũcio, tondũ rũĩ rũu rũkĩrĩ o kuo. Na ĩngĩhingwo kũu rĩ, ona ithuĩ no tuone maĩ magĩikũrũka magĩthiaga kũrĩa marenda. Rĩu koguo rĩ, kwĩna option nyingĩ mũno cia gwaka ndemu. Tiga no kĩhinyanĩrĩrio. Yeah? Na tũngĩenda angorwo nĩ thirikari ĩtũthikĩrĩrie nĩgetha tuone solution ya ndeto ĩno. No tũtige ndeto ĩno, ta rĩu nĩ mararutĩte kĩrĩa, nĩ mararutĩte, NEMA nĩ ĩrarutĩte riboti yayo. Na riboti ĩyo ona yarutwo rĩ, maranyitĩte riboti ĩrĩa yarĩ ya kũrĩa Karĩmĩnũ rĩ, nĩyo ĩrathiĩte ĩkageria kwa digest kidogo. Ĩrĩa ĩno ĩtanarĩka. Tondũ ĩrauga gũkũ Ndarugu rĩ, twĩ hakuhĩ na cukuru wa Mbucana, gĩthii gĩa Kĩriko, na ciothe i Karĩmĩnũ. Riboti ĩrĩa ĩratũraga ĩtonekaga. Nĩwona, eh? Until tarĩki 15, nĩguo wakiri witũ athire kwa NEMA akĩrutĩrwo hard copy akĩnengerwo. Rĩu nĩwona mathĩna maya mothe na nĩ marauga atĩ mũtũme riboti cianyu, no nĩwona ndĩroneka. Nĩ ũrĩ gĩtũma kĩndũ tarona? Acha. Rĩu ũgakora mũthako ũrĩa wĩ haha rĩ, Nĩ mũthako ũtarĩ mwega. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩhoya. Njũke ndore kana no mathikĩrĩrie at least nĩgetha tũgĩkorwo twĩ hamwe. Kĩrĩa ingĩenda kwĩhoya nĩ maiguĩte. Nĩ atongoria aya aitũ. Mheshimiwa nĩ mwega nĩ agĩ comment. No kũndũ gũkũ twĩna gavana. Twĩna senator arĩ o gũkũ na nĩ twamũthurire, na twĩna women rep. MCA nĩ wacio nĩ maragĩtĩtwo kũrĩa, matikĩrĩ na ũhoro, no kĩrĩa maheirwo nĩ gĩgũthira na matũkore o kũndũ kũrĩkũ. Na ta rĩu they were complaining atĩ maheagwo tamu ĩmwe ĩ gĩthurano, atĩ gĩkĩ kĩngĩ ndũgacoka. Kĩrĩa kĩgiragia macoke nĩ mĩtugo ĩyo, hizo tabia ndio inafanya. Haya, rĩu ngwenda uge ũhoro, bwana John Mwangi. Eh, na mathaa nĩ mathira? Wagĩcoka ĩ tondũ ĩrorete 2:30. Okay. Ũrĩ kwaria hakuhĩ rĩu o ithaa nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke na batha. Okay. Tũtirie tabarĩra. Nĩ twakũhe ihinda rĩega mũno rĩa kwaria. Asante. Na ngwendaga gwĩka atĩa, ngwenda ũkĩuga ũhoro rĩ, ũgĩtwĩra ciugo rĩ, nĩ ngwenda na kinyambe ngũthomere message ndona yatũmwo nĩ MCA, Mheshimiwa Muthua, geithĩka hamwe na chairman Gatundu North na demu ya Karimino na gĩthambĩrio kĩa maĩ ng'ethũ, no tũtirĩ maĩ ithuĩ, ona ĩno ĩrenjwo tũtiraheo maĩ, nĩ matũrehere maendeleo mangĩ. Ũcio nĩ Mheshimiwa Muthua arĩ MCA kwanyu. Ngwenda kwĩra atĩ ũkiuga ũhoro, bwana Mwangi, mwĩ hamwe, mwĩ kĩndũ kĩmwe, mwĩ andũ united mũkĩregana na ũhoro ũyũ kana eh? Nguga o ũrĩa ngwĩrire Ĩ, uga. atĩ gũtiagaga andũ acio no marutagĩra wĩra na kũu mehithĩte, tondũ kũrĩa tũkoragwo mũcemanio-inĩ, ona ingĩũria ũrĩa wĩ mwena ũcio, gũtirĩ kuoneka ona ũmwe. Koguo monekaga rĩrĩ marenda gũtũmĩka nĩ administration, either agagĩthĩrwo ĩĩ caina haha rĩu tũmĩtugo twa mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. No ngurubu ĩrĩa nene, let me say, twĩ hamwe. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Asante. Ndũgũkĩgithania wacoka. Ĩĩ, nĩguo Na nĩ gwĩka. Na nĩ ngũcera kũndũ kũu mũthenya ũmwe. Karibu. Nĩ ngwenda gũka kuona. Ũgĩe na mbica yo nyene. Nĩ ngwenda gũka, nĩ ndona he bata. Ngwĩciria nĩ ũkũnjĩra rĩrĩa ũgũka, tondũ no nyende tugĩrĩrie ndeto ĩno nginya tuone kũrĩa ĩgũkinya. Niĩ nĩ ngũhe kanya warie, tondũ rĩu niĩ naniĩ ndigakĩrwo nĩ niĩ. No niĩ ngũkiuga ĩ, no nĩ ndĩũkaga maingĩ. Thengiũ mũno. Asante. Nĩ watũkenia. Nĩ ũracira wega na gatũndũ nĩ mwĩ gũcira. Asante. He ũndũ mwenjagĩra ũndũ muongenagia mũno. Ũndũ wothe wĩna kĩhoto rĩ, no nginya wage njĩra cia mũthemba ũyũ, tondũ ũraria ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, koguo nĩkĩo ũrĩiguaga nĩguo kũrĩ. Tondũ wa kwaria ma. Tondũ wa kwaria ma. Nĩguo. Ĩĩ. Asante sana, chairman John Mwangi. Reke ndereti ĩyo tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge makorwo na batha kabiũ matwarithie na mbere hau hangĩ. Tabarĩra ĩno nĩ Inoro Rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe. Atĩ.